Motugi na mwene hinya muno Ngai wa tene na tene Ilia ta ciana ciaku tuoka rĩu rũciinĩ rũrũ na tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru tũgũcokerie ngatho nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku nĩ ũndũ wa ũhonokio waku ruo rwitũ na kĩeha gitũ na maithori maitũ kiumia kĩhĩtũkĩte ona mabũrũri witũ na marĩa tũroneire na tũkaigũrũ matũ maitũ tuoka tũcirehe kũrĩ we ta ciana ciaku na nĩtũhe ciana ciaku rĩrĩa cianamũkaĩra ndũrĩ waga gũcithikĩrĩria ona tũngĩaga kuuga maũndũ manene maithori tũitĩte na ruo tũiguĩte na kĩeha gitũ ciothe twacirehe rungu rwa mũthara mũũyũ nĩgetha Baba ũtũigue twĩna ndungata ciaku igũcokia ngatho mũthĩ specially nĩ ũhonokio na ũgitĩri waku na mawega maingĩ tũtangĩgwetĩka na itua rĩake na ngoro ciĩnyihĩtie o mũndũ gũtiagĩte kaũndũ mwĩkĩire na ũhonokio waku ũkoneka igũrũ witũ ithuothe Baba nĩtuoka na ngoro ciĩnyihĩtie tũkwĩre nĩ wega ũguo twĩkĩte nĩ wega waku. We do not deserve to have been treated like that, but it is you are doing so far. So take us now, even as we worship with our hearts and minds, that we may bring glory to your holy name through Jesus Christ, our Savior. Amen. Eunice, praise team rwĩmbo we mother igoro mother sugar shakana kwa itike igana sumone na shamba wewe kala we mother igoro wa mother Homo mero a que
Amen. Nĩ kwenda kuoya mweke ũndũ mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwanya mũno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho hamwe na ndungata cia Ngai, Kenon na ndagĩtarĩ arĩa Ngai ekĩte maũndũ manene, ona ithuĩ hamwe o mũndũ witũ Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ manene. Thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa mahoya hau karatathi ga kerĩ, gĩthathaiei Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, tuĩkai nda mwĩ mbere yake inyuĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, inyuĩ nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugu wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake iria itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega atwĩkĩire na ekĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o tũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, ona gũthikĩrĩria ũhoro wake ũrĩa mũtheru mũno, ona kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha mwĩtĩkĩre twĩnyihĩtie tuge ũhoro ũyũ, tuge ihoya rĩrĩ na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Ndĩ mwĩhiona wanyona ithe witũ wa igũrũ, kuuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru, niĩ no njĩkaga ũru. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mburu ciũrĩte, nĩ tũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona meriria macio, nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku, Ngai kĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrire ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na kũgocagwo. Amen. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na nĩwe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa we mwene ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo. Na ningĩ nĩwe ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake kũndũ guothe arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio kĩrekei tũmũthaithie atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka matuĩke matheru na magĩrĩire, na atĩ mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ma gũtũũra gũkũ thĩ ĩtuĩke mĩtheru na mĩagĩrĩru, na nĩgetha matukũ maitũ mathira ma gũtũũra thĩ ĩno ĩtatũũragwo mũno tũkona muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen.
ithe witũ wĩ igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia rũgamai. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũthoma thaburi ya 30. Nĩngũkũgoca Jehova tondũ nĩ ũhaicĩtie na igũrũ na ndũnareka ngenerero yakwa. Jehova Ngai wakwa ndĩragũkaĩire nawe ũrahonia. Jehova ũrĩ gũkĩruta ngoro yakwa thĩ kwa ngoma nĩ ũranjikaria na muoyo ndikae kũharũka irima. Inĩrai Jehova mũmũgoce inyuĩ mũtĩaine nake mũgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Amu marakara make nĩ ma kahinda kanini mĩtugĩre yake ĩyo no ya gũtũũria mũndũ. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ na rũciinĩ gũkaroka gũkenwo. Niĩ hakwa-rĩ rĩrĩa ndatabarĩte ndoigire ndirĩ hingo ngakĩenyenyeka tondũ wa mĩtugĩre yaku we Jehova nĩ warũmĩtie kĩrĩma gĩakwa rĩrĩ rĩngĩ ũkĩgitia ũthiũ waku ngĩmaka ngĩcoka ngĩgũkaĩra we Jehova o we Mwathani Ngai nĩwe ndathaithire. Atĩrĩrĩ thakame yakwa-rĩ ĩna umithio ũrĩkũ? Ndatonya irima tĩri-inĩ nĩguo ũngĩkũgoca, nĩguo ũrĩ hunjagia ũhoro waku wa ma. Igua Jehova ũnjiguĩre tha. Jehova ĩtĩkĩra gũtuĩka mũteithio wakwa. Rĩu nĩ ũngarũrĩire kĩeha kĩu ndĩrarĩ nakĩo gĩgatuĩka ndũrũhĩ. Ũrĩ kũnduta nguo ya ikũnia ũkahumba cia gĩkeno nĩgetha riri wakwa ũkũinagĩre ngũgocage na ndikire. Jehova Ngai wakwa nĩ ndĩkũgathaga mĩndĩ na mĩndĩ. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tuikare tuthomerwo ithomo. Ithomo rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi mũrango ũcio wa 3. Afilipi mũrango ũcio wa 3 peji ya harĩa thĩ nĩ 1336. 1336. Philippians chapter 3. Tukwambĩrĩria kamũhari kau ga 12. Ngiuga ũguo-rĩ nĩtakuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna. Ĩndĩ ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩrio nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a ithe witũ ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe atĩrĩ nĩndĩiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa
ndigite na thutha ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo na kĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩtũtũũre twĩciragia ũguo, na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ rĩ ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩarĩmũguũragĩria. No rĩrĩ harĩa tũrĩkĩtie gũkinya rĩ nĩtũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Arĩ Ithe witũ wĩgerekanagiai naniĩ ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, no arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ ona rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Andũ acio rĩ kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma. Ngai yao nĩ onda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ mataranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kuo nĩwe Mwathani Jesu Kristo, ũrĩa ũkagũranĩra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩkage wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ndihota gũconoka rĩu atĩ wa Jesũ nĩkwenda kũgumbũra harĩ andũ othe. Ĩmũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũningĩra na kũngenia. Tũnyitanĩre na etĩkia a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tũkiumbũra wĩtĩkio wa atũmwo karatathi ka namba 10. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia mũrũ wake tu waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtora kwandĩkĩtwo kuo ica igũrũ, gĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciria mona arĩa makuĩte Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani arĩkana na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ iga rĩa mũthenya.
tuhoe rwimbo rwa mahoya hoyaga harĩ Mwathani nigetha mũndũ witũ agĩe na ndagĩka ciake 2 kana 3 cia gũcokeria Ngai ngatho na gwĩtwara mbere yake ona kũmenyithia mabataro make. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire kĩhurũko kĩega harĩ Mwathani, gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire wendo ndũrĩ guoya harĩ Mwathani, tiga mathangania wĩhoke Jesũ, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire kĩrĩro kĩnene kĩrĩ kwago gũkũnaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire nĩndakũiguĩra tharinga mũrango, ndũkagĩtĩire harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire Oya ndagĩka ĩmwe ũcokerie Ngai ngatho nĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ ũrĩa Mwathani agwĩkĩire we hamwe na andũ a nyũmba yaku, ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanitha wa Mwathani, nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ona kũhoera arĩa mena mabataro na mena moritũ mamarigicĩirie. Tucoke thutha ũcio nĩ tũkũria Kenon Kamau wa Theuri, ithe wa Muthoni, aheo mic nĩgetha ahote kũnyitania mahoya macio na njĩra ya ngwatanĩro. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩtwakũgatha rũcinĩ rũrũ ũtũrehete gĩikaro gĩkĩ ũngano wa andũ aku, toguo tũimbũra atĩ tũrĩ rũmwe rwa kanitha wothe wa Ngai ũrĩa wĩ gũkũ thĩ, arĩa marĩ mbere itũ mathiĩte kĩhurũko-inĩ ona ithuĩ twĩho, tũgwĩturanĩra tũkũgathe na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo, naruo rũgoco rwitũ rũrokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tarĩ mũtararĩko mwega. Namo mahoya marĩa twahoya rĩu makinye mbere yaku nĩgetha ũtũigue. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa mahutĩtie bũrũri witũ, marĩa mahutĩtie mĩciĩ itũ, ona marĩa mahutĩtie thĩ yothe kũrĩa andũ matũraga. Mwathani nĩ ũĩ ngoro citũ na nĩ ũĩ mabataro maitũ, ũtũhingĩrie torĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme ngoro citũ igĩe na kwĩhoka na gũkwenda, na tondũ ciugo ciaku nĩ ciugĩte atĩ arĩa marĩikara rungu rwa kĩgunyĩ gĩaku marĩikaraga rungu rwa mwene hinya, ona ithuĩ tũkumbũra ũguo
atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete, tondũ nĩwe ũrĩtũkũraga kuma gĩkĩrenge-inĩ kĩa mũtegi, ona nĩ ũrĩtũhonokagia kuma kũrĩ matebebia marĩa mangĩtũkora, ona nĩ ũrĩtũhonokagia kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamakanagia mĩthiro, ona ningĩ ũtũhonokie kuma kũrĩ ikuũ iria ikoraga andũ oro ũguo, na nĩ ũtwĩrĩire ciũranĩro nyingĩ atĩ arĩa marĩikaraga rungu rwa wega waku nĩ ũrĩmaraikagĩria araika aku nĩgetha maikaranagie nao ikĩro-inĩ ciao ciothe, na marĩoyagwo ndaya na hĩ ciao nĩ araika acio matikae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Gĩtĩkĩre Mwathani maũndũ maya ũtwĩrĩire marohinga hĩndĩ ĩno na mĩtũrĩre-inĩ itũ ya thutha, na ithuothe tũnganĩte haha tũrĩgwatĩra kĩrathimo kĩu na maũndũ marĩa tũhoete makinye na mahinge na magĩrĩre nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Tunyitithanie mahoya macio mothe na ihũa rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩwe nĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũingĩre rĩu Mwathani na ũtue ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa twakũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoro tagathira matukũ marĩa ma tene na tene, amen. Kwaya mweke nĩ wanyu wa kũgoca Ngai naguo.
praise and worship ya English service ihinda nĩ rĩanyu, na praise and worship ya Gĩkũyũ mwĩharĩrie nĩ inyuĩ mũgũcoka. English service praise and worship rwĩmbo rũmwe. Praise God. Tuina rwimbo turenda kuina rwitagwo Asante, rwinitwo ni Ruben Kigame. I hope muta enjoy. Kwa yote ulionitendea, kwa baraka ulonipa, nasema asante, asante Bwana. Kwa uhai, afya bora, kwa uzima wa milele, nasema asante, asante Bwana. Wazazi walionilea, kwa marafiki walionipenda, nasema asante, asante Bwana. Kwa masomo, kazi na talanta, kwa chakula, familia, ulinzi, nasema asante, asante Bwana. Praise and worship ukaimogoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, mucoke mutuinithie nyĩmbo rwĩmbo rũngĩ rwa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Nĩ ngũria church elders mwĩtĩkĩre ũtũhe envelopes nĩgetha
Twarĩkia gũthathaiya Ngai, andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, andũ arĩa marenda kwĩra Ngai nĩ wega, andũ arĩa marenda kũgĩa na karĩko na Mwathani, nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũrehe bahaca icio, tithe na offering na pillars, tũcitukanie after worship ĩrĩa tũrĩheo thutha-inĩ nĩ praise and worship.
Ooh.
ila na icio tunabe na worship kaidrele hei Otire wako igananio na Ngai Otire wako igananio nawe Otire wako igananio na Yahweh Otire wako igananio nawe Otire wako iganana na Jireh Otire wako igananio nawe Otire wako igananio na Nisi Otire wako igananio nawe Otire wako igananio na Shama Otire wako igananio nawe Otire wako iganana na Shalom Otire wako igananio nawe Bogeru Fafa wewe Bogeru Otire wako igananio nawe Geoti Fafa wewe Geoti Otire wako igananio nawe Leore hinya Fafa Leore hinya Otire wako igananio nawe Neotaga Fafa Neotaga Otire wako igananio nawe Tagodagaya Fafa Tagodagaya Otire wako igananio nawe uguo mwathani niguo turoiga gutire wa kuigananio nawe nikio turaguthathaia na ngoro citu tugakwambararia na tugakunenehia tondu we niwe Ngai nikio amukira ngatho icio irathererũka kuma ngoro-inĩ citu ni undu wa maundu maria manene na mautugi utwikiire o mundu witu korwo twatindo tukimaria horo wamo gungituka na gukie Ngai o tukimaragia ona korwo no ibuku tungiandika mwathani ti rimwe kana meri tungiandika tondu ni utwikiire maundu mega na mautugi Ngai na nikio na aya mari haha kigongona-inĩ gĩkĩ haha mbere mwathani moka altar-inĩ ĩno Jehova o kugathĩrĩria ngumo ya rĩtwa rĩaku Ngai na gũkwĩra nĩ wega na gũgũthathaia magĩkũrehera icunjĩ ici gĩcunjĩ gĩa 10 icunjĩ cia ngatho icunjĩ cia pira na icunjĩ iria ingĩ ciothe mwathani marehe na matinarehe nĩ tondũ wa ũrĩa ithe witũ mena ũtonga mũnene no marehe nĩ kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe menakĩo o gwata o enyewe mwathani nĩ rĩaku Ngai na matinoka tondũ matirĩ na mabataro no nĩ moka tondũ nĩ moĩ we nĩwe mwene indo ciothe Ngai na wona makũhe no gũcoka ũcihũrithanie maita no macokerie Ngai gĩciũkie ici mwathani ũciamũre na ũcitherie ikinyĩrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ ciĩna mũtararĩko mwega na nĩgetha mwathani ũcoke ũmũigithanie maita ona ũmahe na ũmakĩrĩrĩrie ũmaririkane mabataro-inĩ mao ũmaririkane maũndũ-inĩ marahĩtũkĩra Ngai ona ũmahingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahe breakthrough cia mĩthemba ĩtiganĩte Jehova nĩgetha ona kiumia kĩu kĩngĩ na mahinda macio mangĩ makona ingĩ cia kũrehe magũcokerie Ngai kĩmarathime no meke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen no hega kĩgongona-inĩ no